Thengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya oro ndomwe na nja wa bururi ngakioka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni rucini rungi rwega ni rwa Thursday na ndekire haha thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka ikondekire haha ndekire na atongoria mwanya mwanya twakiarĩrĩria maundu matiganĩte maria maragithie na mbere na kwiyumiria guku bururi-ini nake Wanjiko haria agakorwo akiri na umenyo wa kumenya uria maundu maragithie na mbere oro mwe na atongoria aria agikorwo agithura twekorwo tukimarehe haha niguo agikorwo akimenya wira uria marakiruta oro mwe na ateteri aria makoretwo makirora maundu ma Wanjiko na makiuga atiriri no moka Wanjiko akorwo agiteterwo nake Wanjiko agakorwo akiri wa kuiganira ni rucini rwega tabarira ni Gikuyu gwatheruka no mbere ya Gikuyu TV ni twagikunengera kimanjika ya ciringi 10,000 o kiumia 20,000 20,30 20,40 na muthia twagikunengereria nuthu milioni thiini wa Nduzika na Gikuyu TV uria ubatie guka ni wika uria ugaituma kiuria ni ngagikuria kiuria ugaicokia aja ugaituma kuri 40,454 kiuria kia rucini rwa muthi ni kirima kiriku kinene guku bururi-ini ni kirima kiriku kinene guku bururi-ini wa Kenya? A. Mount Kenya. B. Mount Kilimanjaro kana Kilimanjaro. No cokie anja yaku A kana B utume kuri 40,454 wona weka uguo no korwo ukihotanira kimanjika kia besha niguo ugikorwo ugiikara ukiri mnduzi mweshimwa na to giothe ona turakienda ukorwo ukiria nginduzika niguo turakienda ona ugiikara ukira kindu muhuko ugutinio ciringi 10 peke yake hau ni hega no ihotane ciringi 10,000 20,000 ona nuthu milioni. Haleluya. Wakaida ko ungihotanira nuthu milioni ugikate nacio nuthu milioni nuthu milioni ndingiaga kwibanga nacio ona ici ni mbeca ngina ungiambĩria biacara oro yothe guku bururi-ini no ndigwatire gatĩri niguo no thomithie no niĩ ciakwa no thomithie ciana cia ndigwa okay na no wega nĩ kwĩgwatĩra irathimo nĩma reke tukumenye mwĩroreri wa Gikuyu TV karibu sana tabarĩra ĩno itũ njĩtagwo Mbogo wa Mbogo-inĩ nĩguo andũ manjĩtaga no marĩtwa makwa hasa nĩ Mbogo Stephen Kariuki na nyumĩte itũra rĩa Subukia sub county kũndũ gwĩtagwo Mbogo-inĩ nĩkĩo njĩtagwo Mbogo wa Mbogo-inĩ na Subukia ĩna Nakuru county yes nĩ kũrĩa kuraga mũno na kwambĩte ũikara ũtegũkiura no rĩu kahinda gaka ndĩrakĩigua mbura ĩthandanĩte o gũthandana Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩguo harakinyĩte andũ handũ makamaka makarigwo nĩ atĩa githĩ ndikwĩraga kũu gwitũ andũ nĩ arĩmi nĩguo na rĩu rĩrĩa mbuga yagĩte kuura rĩ nĩ ũkorwo na ũgwati tondũ rĩu andũ othe nĩ arĩmi he kahinda gathiri ũguo kĩnjĩra ũrĩa andũ makoretwo magitemanga mĩtĩ na gũcina makara kiaga gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria wagi wa mbura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ndiũ kana maũndũ maya no makoretwo mathirĩte kana ũtemangi wa mĩtĩ no ũragĩthiĩ na mbere ũndũ wa gũcakaithia no ũragĩthiĩ na mbere no tũkũrũa naguo nginya tũũhukie nĩguo tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ reke ngwĩre mũirũ rĩ thĩna wa bũrũri ũyũ witũ rĩ twĩroragĩra maũndũ magĩthũka rĩrĩa mathũkĩte biũ rĩ nĩguo twambagĩria gũkaya tũkĩambagĩria kuga gwathi gĩcigo ikũrũka tũkambia kũheana ng'ano cia marimũ no maũndũ magĩthũka no tũrerorera nĩguo na gwĩciria andũ metigagĩra tondũ andũ arĩa makonainie na ũhoro ũcio nĩ andũ arĩa mahetwo mahinya kana wĩigĩrĩrĩki nĩ thirikari tarĩu andũ ta cibũ rĩu wĩ gĩcagi ũkoneka ũngĩambia kuga mbũrĩ cibũ nĩ agũkũmũrĩka nĩguo makaingĩria maĩ nda no rĩu mwena wakwa ndigwĩciria cibũ no akĩnyingĩrie maĩ nda nĩguo no nginya maũndũ mau mahuke andũ nĩ matige gũcina makara andũ nĩ matige gũcina mĩtitũ tarĩu mũtitũ ũrĩa ũrehaga
mbura kundu kuu gitu gwitagwo Subukia ndakwirite niguo he kirima gitagwo gia Gitundaga ndakiona na tugikura kindu 1970s turi ihe nini ri kirima kiu kiari forest gutumana umuthi uyu ri kigiana mutwe wakwa gitire kindu nikihara andu macinire miti aria angi magitua mbao post maria magwaka aria angi magicina makara nama nyo akiona gwati uria wina ku actually kuma kindu mwaka wa 1990 ri ngoretwo ngika uthuthuria kana statistics ndina record andu acio magethaga mwaka umwe magaikara miaka 3 matari na magetha mega nama ni undu wa mbura inconsistency ya mbura na hindi yo tene ithu tugithoma twathomithirio na mbembe na mboco niguo na twari aingi muirure ti mwana umwe twari ciana ta 10 na utiri wagire guthoma na no migunda iriku oro yo umuthi uyu ri thie ku na ciana igiri ni ukwiyariria ni ukuhuta ni undu uria guikaire ni riua riaraga ungithie ku tari kwanza ta December uguo ri riaraga ukona andu tari kubogoya marabogoya no ria akanite muirure ringi gucina ithaa rimwe ngwiciria nawe kuoya kahiũ thie state ni gute network koguo no thaithe andu aitu na andu aria mahetwo wigiriki ta macibu tuhande miti ona nie tha ici ningeretie muno ko post undu ucio wa kuhanda miti ona ni heanite kiheo kia 10,000 ona ni ndina kadozika gakwa ga githemba kana heana 10,000 mundu uria ukahanda miti mingi mbura igithira na ngwiciria no nyende hindi yo ukandwara ku niguo tuthie tuone no ukandozika na 10,000 atiro ndungi nigetha riri tugerie gwika ati andu kumahe kiria kiu kumomiriria mahande miti nema kiria gitagwo atia mwatisha itagwo atia na Gikuyu kumekira hinya ni kumekira hinya one no ndu ucio ingire meciria-ini mao nigetha o mwaka tugeka atia na still tukiheana 10,000 niguo tu launch campaign tondu hatiri bata ningi tuhande miti na naguku no irathukio tugukorwo tukiruta wira wa noti niguo tukorwo tukimonia njira na miti ti biuru nema miti ni yagirwo kuhuthirwo no ni ihuthirwo atiriri na njira ria yagirire ati tugitema muti umwe ni turahanda 3 nema uguo njira yo ni njega ukienda gwaka gwaku muiruriri wina miti iri ugutema ri utanatema yo ri gwatithia tiga kuhanda gwatithia iyo no atigira miti yo ni yagwata niguo miti 5 hindi utema yo hakiri na gikundi gikoretwo giuka guku gitagwo Hearts of Green na gikundi giki gikoretwo gikihanda miti mathukuru-ini na gikoretwo githii o thukuru kuria kuri na arutwo tondu marakiona ringi arutwo nao hari maundu ma gukorwo magibacirira miti no makorwo magibacira na njira nene ukira andu aria magikangitie tumaikisha ni mata nduriri ndui ungithii cukuru ciana ni nyingi niguo koguo miti yo ni kuhandika na ihenya cukuru ri ni iri iharo niguo miti ni kuhandika na ihenya no na micii ri andu no mahande miti mangimenya na ti kwenda ni njui andu ni mendete miti ni haria matari mataukwo ni bata wa miti tariu hindi ndathiete na guku Narok ungira mu mathai ahande miti na ndiraria gucambia mathai niguo auga ucio ni wira wa Ngai wa kuhanda miti no mundu ucio ngithuthuria wega ri niguo ni tondu ndari amenya bata wa miti ti kwenda gwake ndari amenya bata wa miti na nima miti ri ihandagwo ni Ngai tondu Ngai nioi gitumi kiake kia miti nioi bata wa miti niguo no akigwa no umenye Ngai onake no akuhuthire kuhanda miti riku miti yo koguo andu aituriria magataukwo ni bata wa kuhanda miti ni magakena muno na nino magira tabarire ya Heart to Green na ni ingenagia muno na ni ngwire muirure ngika kindu gitagwo environmental ngwira chemical engineering na ni ndikite kindu gitagwo environmental science thiini ungirora kiratuma nginya miaka ya andu ithie thi gitumi kimwe ni kindu twitaga pollution
na mĩtĩ nĩ ĩteithagia mũno gũtheria rĩera. Ngwĩciria ũkĩaria ũguo mũheshimiwa marakoretwo makĩheka ngerekano kana mũhano harĩ mũthuri ũkũmwe marakorwo makiuga arĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na aratũrĩte gũkũ Nairobi na arĩ gũkũ aratũrĩte atũmĩrĩte ndawa na kĩ nondũ ngwĩciria wale akoretwo gũkũ Nairobi no rĩrĩa aragĩthire kũrĩa gĩcagi-inĩ kũringana na ũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ rĩrĩa aragucia ndarĩ acoka kũnyua ndawa rĩngĩ. Ĩni nĩguo kũhiana na ona tatha ici-rĩ kwĩ ndereti ĩrathiĩ na mbere na ndiĩrĩga gũthoma journals ya environment nĩguo ya kĩndũ gĩtaga carbon trade. Mũthũngũ nĩ amenyire nĩ mapũrutire rĩera rĩao na rĩera rĩthiũrũkaga thĩ ng'ima na nĩ mandaga kũrĩha andũ ma mabũrũri mangĩ ta gũkũ Africa mahande mĩtĩ nĩgetha rĩera rĩrĩa rĩa ũrĩũru rĩoka gũkũ-rĩ rĩgatuĩka tarĩ gũcungwo nĩ mĩtĩ kana marĩa matũrigicĩirie kũrĩa kwao rĩgĩcoka kũu kwao tondũ rĩera rĩrĩthiũrũkaga nĩ ũndũ wa rũhuho-rĩ rĩgacoka rĩ rĩega. Na ndiũ ndereti ĩyo yakinyire ha no nĩ ndĩthiĩ gwĩka atĩ nĩgetha rĩrĩ andũ mamenye kana kwĩna mbeca ciũkaga kumana kũu mũrĩmo cia kũhanda kĩ kũhanda mĩtĩ no kwa andũ acio maeta Heart of Greens nĩ moĩ ũhoro ũcio. Na ngwĩre ũhoro wa kũhanda mĩtĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa environmental science urore thaa ici maundu maria turahũthĩra ta rĩu ũngĩrora kĩndũ twĩtaga CFCs chlorofluorocarbons CFCs nĩ nyamũ ta ici tũrehuhĩra maraci kĩ nyamũ ta icio nĩgetha tũcieherie rĩera-inĩ no nginya twĩke atĩ tũhande mĩtĩ wega piũ tondũ nyamũ ta icio nĩcio waigua cirathiĩ kũrĩa igathũkia kĩndũ twĩtaga ozone layer riũa rĩkara. Circulation ya mbura ũngĩrora-rĩ mbura nĩ rũhuho yũkaga na rũhuho matu magoka mangĩkinya handũ makore gũtarĩ na mĩtĩ-rĩ rũhuho rũu no kũhĩtũka rũhĩtũkaga rũkahĩtũka na mbura yanyu ndikana nĩ wanyita. Koguo kwĩna bata wa andũ kũrora marĩa matũrigicĩirie tuhande mĩtĩ na arĩa marananga-rĩ tũmahe warning tũmere enough is enough ciaigana nĩ ciaigana matigũthũkia marĩa matũrigicĩirie tondũ kwĩna ũgwati mũnene mũno na ngwĩciria ona ũngĩrora thaa ici ndienda kuga tondũ ndĩ mwana science-rĩ kana ndĩ mũndũ wĩkaga ũthuthuria-rĩ ũngĩtara maũndũ marĩa na mĩrimũ ĩrĩa ũrona yũkĩte ta rĩu thaa ici ũhoro wa cancer nĩ ũwonete ũrĩa ũroka na njĩra nene no tũtirĩ tũrahota kũmenya nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na cancer tũtirĩ tũramenya kana nĩ mĩrĩrĩre tũtirĩ tũramenya kana nĩ rĩera tũtirĩ tũramenya no nginya hakorwo hena ũndũ ũkonainie ũguo tũngĩgĩa na thuthuria ega-rĩ nĩ magũtwĩra na nĩ ũkanjĩra ũndũ ũcio no ũke ũigue nĩ ũkonainie na kĩrĩa na nĩkĩo ũrona tũmĩaka tũitũ tũrathiĩ twĩkĩte atĩ tũthiĩte thĩ ta rĩu thaa ici mwĩrĩ ũngĩkinyia 60-rĩ cokeria Ngai ngatho we nĩ ũrĩte bonus nyingĩ na nĩ ũkĩrĩ twakorire agũka magĩthiĩ ngana rĩa 20 yes tondũ rĩera rĩao rĩarĩ rĩega mĩrĩrĩre yao yarĩ mĩega. Rĩu thaa ici twĩgũthithagia rĩngĩ ũkona nginya ngũkũ ĩtamenyeka kũrĩa yumĩte one ndeto ĩ hau no hena handũ ndĩrathire ndarora ngũkũ ĩyo ĩrendio-rĩ ngũkũ kĩero kĩaguo kĩa ngũkũ ĩyo kĩgĩa na gũkũ gwakwa nĩ ndawa yarĩ ngũkũ ĩyo-rĩ ndĩ ndamĩona ona ĩkĩendio gũkũ ona nĩ noru kũrĩ mbũri nĩ nene kũrĩ mbũri harĩ ĩigĩtwo ũguo ĩigana mbũri harĩ gũkũ yumĩte nĩ maũndũ marĩa mekuo ciĩtwo GMO genetically modified foods ĩyo no yũrage mũndũ akĩrĩ ũndũ wa mũno wa mũirũ-rĩ ndũĩ tene reke kwĩre tene mũirũ-rĩ ona we nĩ ũraririkana tũkĩrerwo kũrĩa gwitũ gĩcagi twarĩaga irio iria cia kĩmerera ũgathiĩ ũgatuĩrwo managu marũrũ ta biribiri kũrĩa mũgũnda-inĩ na ngima nĩ ũngĩanyonire ndĩ gĩcagi ndarĩ kamũndũ gaceke biũ no ndĩrakwĩra mũgũnda ingĩanyitire icembe ũraringithia mabuti kũbutia tũkĩgetha ndaigagĩrwo kilo 90 haha kĩanda ndamĩona ngambatia nginya kũrĩa kwa mbũndi ũmũthĩ ũnjigĩrĩra na nĩguo njiganire njogu no kĩo ũragĩtwo mbogo
Ndege tombo. Oyo mbogo itari na kiria. Na mayu. Niguo. Ita nduri ni twathukirie maundu. Na nikio ndirakwira mwiro ri. No nginya tucoke baraginyo. Maundu-ini mothe Kenya ri. Ni twathukirie maundu mothe. Ti riera. Ti uteti. Na muingi. Ti ukumania. Ti ki. Anga nä thikå iria cia må ico ciarathirwo nä Bibilia nicio ici nä kä tå tarä twathå kia Kenya ä no njä ra ona makanitha niguo nä waigua gå gä tanwo lambish tene nä å ngä iguire må hunjia thiä te kanitha-inä akarå gama akarumana gå tiarä ona gå tiarä nä å horo å tangä aiguire rä u Kenya ä no itå ngå ciria rä u koguo Kenya nä thå kä te kuringana nawe urorona Kenya ithiete handu horu muno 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 tandu ndiri niki gitongoragia andu Kenya ni ngeretie ku understand na guti undu monaga munene niguo a Kenya ni magethagia guti undu monaga munene moko makora magikena kana undu wekika wakora magitheka tariu ndika niyo ndika ni wonire kimwana githiete State House na kahiu athi gukora mutongoria wa bururi yani korwo na aria maraendeleza kindu gitagwo ungumania riu arora ri uhoro ucio ungithie ng'enda-ini cia ukinyaniria ici yetagwo mehemehe niguo ni ugukora uhoro ucio no warora Kenya uria maroya undu ucio ri no ku dismiss the fagi niki no hari nie niguo ni ndiragereria ku understand concept ya mwanake uyu hari no ko ni arari na ndumiriri ni aramenya fiu auga ni gutumwa atumitwo na no ko ni mani atumitwo ni Ngai no ko Ngai ni aramwaririe akamwira athie tu na kaiyu no ko ndarari na bata wa gutheca mutongoria wa bururi tondu ni aramenya ona ndangimukinyira no ni arenda kumwira Ngai ni murakaru ni hakwa niguo ndiroire ndumiririo ni arenda kuonia kiria na nikio ndirakwira Akenya ni magirwo matige uhinga no rimu tondu twina uhinga no rimu umuthi uyu tungiro twike kindu gitagwo statistics kana census ni Akenya igana makenetio ni thirikari ino na ni Akenya igana arakaru ni thirikari ino marakarite ni aingi no matiraumukana niguo metereire o kinde mwetu riria gugakorwo na kiundu wambie kuona haki yetu ki maundu magoroki na ni uru muno kwiragwo ona andu aya meka counseling ungithie kuri ori maugaga atiriri guti kindu kiera ta kuituruga kwaria na kuga makwiaria riu Akenya ni magiru ni akinyite handu Akenya mahiane ta kimwana kiu niguo mearie niguo mere thirikari acio o mureka ri ni wana ni twagirirwo kuona thirikari njega thirikari taragia mbeca tariu na ni ukunjira umuthi budget ni irathoma icio ngwiciria nicio tugukorwo tugicokereria nicio mwecimwe tondu riakiona director wakwa akimenyithia ati ikereka ria mbere riakorwo rigitiriha koguo tukwamba tugithie breaki tugicokereria ri maundu maya megie budget ri tutigukorwo tukiaririria ni sawa Ndozika na Gikuyu TV ni muthako wa mwanya muno makiria kuria turatigirira ati ni wakorwo ukigwatira kimanjika kia besha ugaikara ukiri mdozi na muturire waku ugaikara ukiri sawa sawa turakiuga no mwaka ugikorwo ukiri na besha gaikuria kiuria na kiuria kia rucini rwa muthi ni kirima kiriku kinene guku bururi-ini wa Kenya ni kirima kiriku kinene guku bururi-ini A Mount Kenya B Kilimanjaro A ni Mount Kenya B ni Kilimanjaro ugatuma aja yaku kuri 4045 wona weka uguo ukirenda kamweke ga ukorwo kihotanira kimanjika gia besha na guo muturira waku ugaikara ukiri sawa sawa tukeba gwithie breaki gwa kahinda kanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri kwoguo ndukae guthie kuraya.